Ona thengia ya murimi wa macani gukorwo etereire marihi makinyaniru hari magetha make ma macani, riu mwihoko wake uroneka gukorwo thiete na mbere gukundera, undu uyu kiumana na rianirira ria ruhonge rwa wendia wa macani rwa KTDA ria kunyiha kwa marihi ma bonathi. Kuringana na muikariri giti wa ruhonge ruru Peter Kanyago, kwagaga gwa thoko cia macani thi ngima ni undu ucungiririe thina uyu, kuona thoko iria nene ikoretwo inyihitie uguri wa macani. Bonus mwaka huu nĩgwĩte na average ya 30%. No to gũkũ Kenya gwiki nĩ bei ya macani thĩinĩ wa dunia yothe nĩgwĩte. Mwena-inĩ wake minista wa urimi Mwangi Kĩũnjũri nĩagwetete urimi wa macani ma muthemba wa orthodox undu umwe na macani ma papoti ta njĩra njerũ ĩrĩa ĩngĩmathĩra arĩmi umithio munene. We are selling our CTC at an average price of $240. Well, if you look at specialty teas, orthodox tea, the prices have remained over $4. Tureciria gũkinya mwisho wa mwaka ũyũ ũroka nĩ tũkuona factory 20 igĩthondeka these orthodox and purple teas. Ona kuri uguo ruhonge rwa KTDA ni rugunekete kumana na igoti ria guku Nairobi gutua marihwo ciringi milioni 53 kumana na ciro ria mambikite igoti ni mwaka wa 2009 magithitanga kambuni ya broker ya Victoria Tea ni kurega na mbeca cia arimi. Ciro uyu wambikirwo ni ruhonge ruru thutha wa kwaga kuiguithaniria muigana uria mabatie kurihwo ni kambuni ya Victoria, rigoti rigiathana marihwo nginyagia maciaro kana interest ma mbeca ici. Handu-ini ha Methea Ũnjũri ya Kameme TV, ritwa rakwa ni Bataru wa Mwangi.